Arutwo thukuru-inĩ wa Kimocho Secondary School nĩ moretio metikire kuhanda miti arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhũrana na gũthũka kwa rĩera kũrĩa kumanaga na kũrekererio gwa gĩko nĩ iganda taũni-inĩ ya Thika. Akĩaria hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ thukuru-inĩ ũyũ, Paul Jomo, chairman wa Green Blue Foundation Thika chapter, augĩte megũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra nĩ mathomithia arutwo ũrĩa mĩtĩ yagĩrĩirwo nĩ kũhandwo ũndũ ũmwe na kũmenyererwo. But we are requesting, even pleasing you, if you can agree with us, please let's plant tree all over the Thika sub-county. Thika is a green city coming. And if we can have a green city in Thika, just imagine what we can have. The pollution we are getting from our industries, it is really affecting us. So our factory men, whatever you are doing there, you are doing for our betterment. But still, let's do it better than the way we are doing. Arutwo aya matongoretio nĩ mwarimũ wao Peter Kamau nĩ matarĩirie na makauga mathomo thukuru-inĩ ũyũ matikoretwo magĩthiĩ na mbere wega nĩ rĩera rĩũru rĩrĩa riumanaga na kĩara gĩa gũte gĩko kĩrĩa kĩ hakuhĩ na thukuru ũyũ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria aingĩ ao kũrwara. Okay, yeah, this area, as I have said, sometimes it is very hot, and other time there are whirlwinds, which even affect us a lot. So with the tree along the boundary of our school, we know that one will be a thing of the past in the near future. With the initiative of the GBFA Thika chapter, we know that that one will be a thing of the past. Mwena wao, arutwo nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria na mĩtĩ ya kũhanda nĩguo mahote kũhũrana na thĩna ũyũ. About seedlings, I would love various schools around Thika, even out of Thika, to have these free trees because even students are enjoying them when planting. There is a lot of pollution because of this kangoki when it gets burned. There is a lot of pollution, especially bad smell comes from kangoki, industries, pollution, and to reduce industry pollution and dumping site pollution, we are supposed to plant many trees as possible. As a student of agriculture, I would ask my teachers and education ministry to assist us so that we'll be able to learn more about planting trees. Ngĩribotera Njata TV kuma thukuru wa Kimocho, gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu.